metha iguru ino ri ni undu heyo gatia iteka indo ici ingi ciothe ikaingatwo metha iguru amba weherie indo icio methethere ni undu wayo gatia iteka ikaingata indo ciothe metha iguru ondoa kila kitu juu ya meza nginya thahabu ciethe cia ruthuku cia melanine cia kauro ciothe ciethe metha igatigwo uguo makorania atiriri thutha wa indo itiga gukunika tia gukunika ngoda weheria tu warikia kweheria uthenge haha pio no anyita makorania atiriri tondu ni tuheri indo metha iguru na ni giko giitika metha iguru ri tugwikatia nigetha tucokie metha to its original form makoria keha gatambaya ka metha gagethwo kwanja gako kanyararitwo ona getagwo gatangari gatangari gagethwo kanyarairwo ukaigwa mathiruka uguo ukona gioka kindu ta giki Egeke aterere kiagirwo kwa neighbor gietio ja kia importwo kiumako oko nyobereko na gego ikaranetia nake na dhahabu na gold na silver na bronze kiumako ona ni ndio oko hata mimi niko mwena ngari ndire mwena broti ndire mwena wera ndire mwena githomo ndire ndiogoko sema kwa Kiswahili akina ule naitwa ni nani ule mheshimiwa ule Mishiboko sema niko kwa raha zangu nipo mimi kwa raha nipo utindego kimena na ngwire undu umwe mathaa maria gitangari giki kiraruta wira gutire kindu kimetha iguru no na ngikorwo gitina igwo thi gikoragwo kioetwo iguru uguo ako kiuma hau kiambaga kuoyo na ngikorwo ni ageni meragwo nyitai na moko indo cianyu ciambe ciehere ukona kindu kinyarare nao at work no wira undu ngikwo ni no aterere eno ne kauro ya gora muno ndingihura metha wenda uko eno ne dhahabu tothererie metha ona ne gukurura ne guthukia dhahabu ehera ukawe plastic hura metha ndangihura ehera gitangari no hure metha gitangari metha ne gothera ukona uguo look kaja gigakunjwa hindu kimenyereirwo kujo ni hinda ya korea gucaini akire hinda riakio arafu ri ukona gieko uguo gikanyitwo ni undu gitire ndo gigithukia muno ukona gukimenyerera time for you to shine kona macoka ringi riu wewe iciragia we mumene muno ri a time will come for you a time is coming for you. I say for you. Amen. For you. Amen. Yari kia gutherari. Mela na ini gacokio. Mela maina I mean. Dhahabu igacokio. Cia ngirathi igacokio. Cia nyumba cia nyumba igacokio. Giki gikerwa atiriri. Tareka plastic kau gato. Gitangari kiu eheria no gititeagwo ikiragwo kanyamu-ini kau ukona mundu ucio kuringana uria giakua indo njuru ri ta giathie guteo no ungimurumirira ri anyongo kitchen ndanathi kioro aca ona ndarorete haria muteaga bin ndanathi go trash athi kitchen agathi agatiga gitangari kuu magaikaikara kindu kingi giaitikari ageni amekuriaga nyama na nduna iciko na homo kagwa mauga na keha gatamba ya karia ukona ningi kogwa like ona rero iguta mako discuss na makwaririra matire hanene nawe they need you hey matter of time hey they still need you hey they will need you hey they are in need of you they are coming for you
But they need you. And can I tell you something? When we are talking of modus operandi, the mode of operation, murutire waku wa wira ndurabatara gutuika ndorokathi, ndurabatara gutuika giciko akorwo wi kahiu, ndurabatara gutuika gitamba ya kiametha. Kwaja kuri indo ingifutagwo na ruwa wira ndimuonie tehiri indo cia metha iguru ino. Let me show you. Kana muhe gitamba ya kingi, give me another lesson. Acho mojehereria haha muno githiro iri muno tafasi umekaa chini sana. Toa hizi vitu. Yes, kade muone indo ingĩ ithiraga wĩra na arua cigacoka ore o rũciũ. Tiga kwenda atĩ ngũtuĩka Hezekiah Bishop rĩgĩrwo tũrute wĩra rĩu mũrũĩre praise team, mũrũĩre kuoya kamera, mũrũĩre kũhunjia. Kazi ni nyingi katika nyumba ya Bwana, ona kũhoera andũ tu. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Petro hĩndĩ ĩrĩa ahingĩrĩtwo njera thĩinĩ we ndahoyaga, no kanitha nĩ wahoya ũcio akĩrĩ wĩra. Wĩ wĩra tu, ũrabatara mode of operation. Wĩ wĩra nĩ kĩnjĩkaga gĩtamba ya kĩametha gĩikarĩte kĩametha, karagi gaikara kĩaragi. Haya, jarĩra hau nimwagirie hapo hiyo kitu. Let me tell you something. Henya mwino ha kaije muone gĩtamba ya kĩu githĩ ti gĩthaka, githĩ metha ĩyo ti thaka, ikĩũkanjihũrĩrwo haha na rĩngĩ mũndũ nĩ ombĩtwo wa gũthũkia indo imwe na rĩanyua kĩndũ kĩa goro hĩtanie hutie ĩitĩke ona nĩ kũgwa ĩgũaga ũguo hero hatiũke mũndũ nĩkĩ hataroka haha kaĩ wĩita gũkũ mahana atĩa si ukipia hapa vile meza ikianguka kunafanyagwo ni aitĩka metha ndũ hiũ ona gĩkĩ wĩra wakĩo nĩ wathi na nĩ maramenyerera gũkũ gũtigathũke wĩra wakĩo nĩ wathira na we ndũgũka metha-inĩ ino rĩngĩ uma wa ti kũhura uma wa white na mwĩtĩo na ũrĩa uma mũtheru nĩwe kũgemetie nyũmba tarĩ mũirĩtu wa Kangemi kũgemetie othe na itambaya na mwĩgatho we nĩwe ageni megũka mone na rĩu we rĩu thaa ici harĩa wakinyania na metha ndũrĩ waho rĩngĩ ũkarutwo ũnyitĩtwo guo tondũ wahakwo gĩko. Kũrĩ angĩ magĩagĩra gĩko wĩra-inĩ tiga kũmaka, kũrĩ angĩ macambagĩra wĩra-inĩ, kũrĩ matũnganaga na scandal wĩra-inĩ. Ona ndĩramaka tondũ nyamũ ĩyo ndĩnekĩra kehũthĩre kĩndũ kĩega. Sorry. Ona sasa na nĩguo kiuma gĩtheru. Look, kũrĩ amwe wĩra-inĩ tũhana ũũ, kũrĩ amwe tũhanĩire o wĩra-inĩ tũhakĩirwo gĩko gũkũ tũkahana ũũ. Ona nĩ arĩire mbia cia kanitha, ona tũgĩaka ndarĩhaga andũ, ona kĩ, ona rũciũ mũtumia nake ti wake, kana gake gakerĩ ti gake, tiga ũguo areinithia hau nena ihu. You see, nĩ maya ũkũgĩra gĩko wĩra-inĩ. Gĩtambaya gĩkĩ gĩaitĩkĩrwo kĩ wĩra-inĩ gĩtiuma ndiro. Come on, gĩtiuma ndiro kĩahanĩra ũkũ no gĩakũnjwo kĩonganio harĩa gĩathũkĩra mauga na makũnyara tigana sa James tigana Jane mweni nake no tigana horia cia ngita tigana Kamenjo makũnyita ũguo rĩ gũtirĩ kũndũ mathiaga. Let me tell you, wahakwo maroro mahũraga kona o harĩa maikagia nguo ciage. Ona wona magũikania ũguo gwa gĩko kĩmũtũngi-rĩ ti gũteo wateo, wetereirio mũthenya ũrĩa marahũra ngu. Mũthenya wa kũhũra nguo o maiyũria maĩira kana ndobi nĩo mokaga na mahiũ makoya makaikia kĩraĩ manyitĩte wega na maĩ mararu for your comfort kwa raha zako. Na mona totarathera makaririkana nĩ kũrĩ detergents that can make her shine. Ũkaigua mũthoko mũco mmoja tu. Nĩo megũthi cost magũre njiki tondũ they need you again. Ageni matagĩtigĩte gũka na nĩwe point of their pride. You are the point of their pride in the eyes of your guests. So what will they do?
They'll make sure you are shining again. They'll make you are shining again. Wale kile tiko kujanio. Wale kia kuthambio ukanyitwa wega na ukanyitwa na pegs. Shurio hadogo. Alioro goka utidia jogio sing. Ina ni neema ya Mungu. Ndenda kumwira inyuothe murathine kanetie. May you enjoy the breeze. The breeze. The evening breeze. Ati jogo sing. Kora zako tu. Kora zako. Na ni urarorwo ndukaiyo koja ni maroraga. Ngo icio imucurini citikaiyo. Na itikagwe thi. Na itikaurĩrwo. Somebody will come. Rĩu ndikwenda kũhutia gĩkĩ tondũ kĩna gĩkoi. No rĩrĩa marĩ kuoya woma-rĩ, ndũnyitagwo ũũ. Ũcuragio haha. Atĩ mwana ndanyitagwo na guoko kwa ũmotho. Ũnyitagwo na kuorio. Ũgacurio haha. And then ũgathiĩ ũkaigwo nyũmba yao. Harĩa nguo cia bata cigagwo. Harĩa macuka ma gũkomera marĩ. Harĩa indo cia metha cirĩ. Harĩa nguo ciao cirĩ. They wait for another day. No magago shokia where you are. For anybody who have lost his glory, anybody who have lost his pride, akoni utuni uritwa ni mwiteo waku na kira witiagira na kira firaga na kira wiraga nikio na riu mutunyo kithia ni andu we mutunyo kin circumstances njetekia na uri shoka ho utarudi utawira na riu thina ri itaba ya igiri iria twina cio ri gitirenda kuhutio ni giko gitirenda kuhutio ni giko riu nona ni githerire kia kihurwo na kioma igiki tutikiare muthuri uyu iki tauri hauma. Can you say amen? God is taking you back here. Leo tena nikitambaya giki gwitikiro ni kitu nikauga msinimwagie mavitu msinichafue utawira au jiaredia utawira fanyeni kazi bila kelele ni murajitiriria giko ndio kimugutite sai leo ninge ni ushuru tamajini kitambaya gikomete huya kwa eria mwanau ananichafua. Your mode of operation niwe gatuma oriuke gitabage kikiariuka ni gukiririria na yorathi ndiri kunene kiria geite kirethi henya mungi jigwa gaitagwo mo wonaga yoko nayo onegira gwoja iyo kwanja haria hangenagiria ndikoragwo nyumba mopo ikoragwo nja no tamenya iri okuo at the end of the day kana yumaja iri oku ino iri omuci uyu munene riu ri kweri no njoe bagi tondu tairo ici ni cia goro muno ciekirirwo haha ni athuri a kanitha na ni mahuthirire mbeca riu to ni cia goro njuke waiteka kindu thi njoe bagi o ya goro hure nayo hure na bagi ya goro to ni kwa goro thio riri njoe mumitira duberi njoe duberi duveo njuke hure nayo okay njoe thutie no na ngira thutie na mutungatiri igoti rere ria 15,000 tondu ni kwa goro riu ri hure metha ona kuu kwa goro ku indo cia raithi tondu wira urutagwo ni indo cia raithi ndukarutwo ni cia goro no urutagwo ni cia goro ndukarutwo ni wa raithi fathi ni fathi thaburia ni thaburia thaburia na ehio ndingihura nguo fathi negucina giciko no gia tiri gitingiria ta moruga irio mwage giciko ureherwo gia tiri kurume mucere ogwo na spade nito no giciko gekerekere na nginya kuri uthio rega gikindi no cio thaire twageci sinaitwa kijiko no gitingiria ta imagine hurukite matha inyanya ogwo na kanyoi mundu arekaga ndwara wega acokera na mamu wanyu Monica taja turera rukorwe hau ndungiuma na kanyoi tiroi hamami ana ndina kanyoi haha wira wako wathirira hau ndwara ciuma nyamukanyamu karageta kwa bikirisa kejaga nderu katingeja mutwe
Mundu netekire kuruta wira uria rutaga. Okamenya yes, you are all equally important. Thank you. Okimenya fata waro arogegia mwithwa. Mami atwiraga kinya moyo muiko munekereri. Oi ne gukimoko na eko. Mamu anyu ndetho wana ka muiko gwa kiruga. Tondu rwara ne twikikinyira hau na mwithwa wiho. I'm telling you. Gutire kindu gitari fata wakio. Kiria turafatara ni kuruta wira uria uringaine na uria we hotaga. Dorokasi ni atume nguo. Hezekiah ni aruta wira kurwa bara ri murui wa bara. Aririkanirie Ngai bara iria na rwa. Moini nyaine, mohunjia ni ahunjie, mohoi ni ahoe, moheani ni aheane. No ndugakorwo ati nduri undu wikaga. I repeat again for the 140th time. Service to humanity is service to God. When you are serving people, you are serving God. When you are giving to people, you are giving to God. Gitambaya giki guthinekanio gwakio tissue. Ere ure tugeria gitambaya kiu tondu aria turi athomu. Tue gashifu tuhumbere metha nayo na twina ageni maroka. Tumecire kunu kwa wazimu. Makore gashifu ndaigwa makore festival rweno ati tiriu ni ageni jetereire. Oguo. Amani mo mahitie maria manene tureka. Ni kuoya nyungu. Taru gwaria fiu ri. Ndabasi toya nyungu ino. Nyungu ino ni amahua mathi. Maja mirango-ini kana mandu hatahahe altar. Ta imagine ukigira kwa mundu na ni single mukore ino niyo imetha iguru. Ati uigire kwa mweni. Kwa jakeiro. Na nega singo uguo kana ka bed sitter. Ati yo niyo ati nyendete mahua hai. Kuti kwenda ni kurwara. Hiyo ito mental psychosis. Kichwa iko na shida, you have a mental disorder. Itaki kiga kwa metha iguru. Kiu ni kia haha thi. Can you imagine kwa jamaa ya ni tagaka. Okay tukirute manda guthaitha murithe itu tuika wekire okoragwo. Tiga kuguruka. Be what you are. Akoro tu ikuhoya iganira ugaga ithe witu ri iguru. Ni urahoerwo ni angi. No way kore hotaga krono mundu ngira pole. Ona ko wish mundu all the best. Ona ka text ga kugoro giena hinya Ngai nawe. You are still at work. That's where you function. That's why you function. That's where you function. Kiara getiga tuka kugoro. Ona rameka acrobat. Okora mu Kristiano witu guku tukuona ukite na moko haha. Maguru me igoro ati tondu we acrobat guku ndungikiro ngigwa cindo itarathira. Pepo, cindo. Andu othe magukomithetie. Tondu mona ngomero ga kanitha. No ni maguru woete iguru goka na moko. To moko ti maguthie. Ona rameka gugu meka rira kwi mathako. Andu ngiinu kana. Okay tukihira kihuthikaga. Airetu ara matengeraga metagwo atia? Aya maratengera thikũ ici gachap chiboy gachap tuba. Kipurimo something. Airetu acio fiu. Ani uria mekiraga. No kanyamu kanyitete tu haha tu. Kuhumbira irio cia ciana tu. Na tu agucunga uchumi. Kulinda tu uchumi. Oguo tu. Nasikia uchumi na chakula watoto. Huko guothe na mutomeroragira twina ciana na mami hindo tuli tugu etereire. Oguo and the coming again the 100 meters is Jata. Ukona kapuka keno akigeita kindu. Nejaga vengi mairoreire. Ego kothe gutire maundu na karuka guo. Tinu witagwo Jeta. Eyo atengeragira America. Maria Sharian Fraser agoka. Ituko enoi. Azoka kamera ono mox. Set. Yo the half. 10 seconds the half. Ari kiogwa keinuka. Dage haisha ndege yakwa ogu.
cokaga na hau agacokia nguo cio tumia na no muhitani ungimura niwe uma njaga wira ucio no wathira ndungiuka uguo guku utwire mwathani akumio ni ithuĩ turari athene mahenya agocwo Ngai tuma Athens Olympic you cannot do that. Huwezi fanya hivyo. Doge kogo. Ai, atari wewe turucio kwe manya na niwe bolt. Utonya hari othimo thuti. Te tondu agira thahabu. Na riu tonu mwine ni gold medal holder. Te niwe Serian Fraser. Kira kiwanja na high heels na njuire ona matikoro bo njuire koje ko nyitito pio ukena macwire tureketie na ndwara na machain na kifeti atiruwe wakana kifeti atugo niwe gold medalist te on your marks ogetigwo nginya ne bea ginya bea iuragi kiki kuhituka hau na ifeti uguo nikiwonaga mehumbaga free ate atu aguthie niwe hebo ihuraga mufira tukigira tu uguo ukira ha sana iratu icio tuhura mufira wezi kufanya kada icio cikiraga nguo cia nylon kindu ni gikirwo haria gikara ona weruta wira uria uhotaga twika kirio wagiriire gukorwo nyumba-ini ya Ngai. As I finish, I want Pastor to read again without interruption. Reuri, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene-rĩ, to indo cia thahabu na cia fedha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Tanyita hau. Sorry. Imwe ciacio ni cia wira mutĩe na ingĩ nĩ cia wĩra eno ekwanyu na kũngĩihũra ageni atia mũtingĩiga mwe kĩoro tũingĩhia ageni ukai we nawe ukai Naomi na Wambo ukai ukai na tũtĩ twanyu ona Rahabu ukai Kawatigwo ukai mũhingũrĩrwo kĩoro ati ona kũu no gwitũ ma ona kũngĩihũrwo kioro kerimainaga na mwitio wakio na wira wakio na wira wakio ni mutheru gitietukanagia na undu ungi na nikio maandiko maroiga kuri indo imwe cirutaga wira wa gutio na ingi utari wa gwika atia hai kwi indo irutaga wira wa gutio na ingi utari wa gute na ciothe ciko ciothe ciwira kireire ka umwe tu wa gutio Ngai atugayanĩtie ũguo kana njeri kuri andu madagitari mathondekaga arĩa me muoyo na kuri andu a mocarĩ metirĩria rĩa kuoma maige na nĩ wĩra we ndangĩhotana na andu me muoyo wetereire ũkwetu wahora ĩyo nĩyo area yake etagwo daktari wa wafu muthenya ũrĩa daktari warĩa egaga thimo ũguo athime ũguo aigue ndũrĩ ho upako githanduku ikoragwo hau riu moko-ini ma andu angi matari undu ngimendaga guku thi magutindike ngoro mationaga tari undu koja manyitagira ha kuguru-ini makuria kuru mukenu koja nginya maki ona keragie na thimu heka wera kaingira ndureke ngwite ore na ni kawira ga kupaki mundu mukuo tondu uguo niguo Ngai amobire we ukirwo gatungate aku ndungithie thaici o haha tuikaire kwa mundu ngigwa advert tene kurande competitions ma aroke thinacara kwa mundu haha ngigwa wira wa thigari aroke gutengera gutuika muthigari na kuri andu matangenda kuigwa kindu takiu hakuhi nao ona ni turi thigari citu guka understand our sister Irene is here ni muthigari na ni fan gukorwo i muthigari no ni ukijira karuta wira ucio no ukorwo ndingienda ni nguthura kugiana na raia na ni nguthura gwitigera muno muici anyone na ici matire uniform uguo ni mona gora na muthigari no we turamumenya no mundu cio na ngoro ya gutake risk ale thigari wa jeshi aike
ingire ndege mana uniform na magwanda athi Afghanistan ibara na ti agudi ngoro yake ombirwo guo na kiria kioru ndemwire nigetha ndeikie kuhunjio muthe ni andu aria mendaga gwitua ngacifo na one tissue thini wa bagi ichuanaga na atumia teno ya mwari wa baba eno ina indo nyingi muno haha ina tunya mutuo ina tunya mutuo kufaya ndwara kagikaria ina ngacifo ina mbia aina tissue no ne ngoda kumwira inyuothe mwi haha thini ati inyuothe hwaini ni muri inuka no we tissue wi haha ndukuinuka na ngoririkania tissue thini wa indo iria mwena cio hau we niwe mutheru muno ona niwe wa white hingeno niwe wa white. Sir James, I don't know how you get the context. Thini wa indo iria ikifete tissue niyo ya white niyo ya even no niyo iriruta wira uria muru muno wira muru no yo irithie mahitia no yo iri ona ruo iyo niri ona mitangiko necoke iteo na ndigucoka muci haitarudi nyumbani ndiri na second chance rira tuguthi mahoya-ini irangai umuthi ndukanareke ndute wira ucio brother waraho ndukanathake game ya tissue ti tondu turirwo wira no wira wa tissue ni wagikona ndeinukaga no tarora ngacifo onako ni gukua giko ni iri second chance na third na fourth na no iri one mundu amiraga agakunje agacoka back tondu he wira yetereire ungi na hinga iria ikoragwo kanitha-ini ihana tissue ni theru muno nginya thura ni thake ikioneka one kurorete uguo ni horia thantau no ni gatissue wa mami gatissue wa mother after using God riu giki oguo angikorwo we no aheririe mopo haha ndona manyarira muno keguoni ya mwino gite ndwana itheru kairitu mutigecire gite ndioi maundu maya ndimoi muno finally yarikia kuya giko tondu wira uria kurutaga ti wa gitio ti wa ki sitingihanana na ngirathi ino ekurutaga wira wa gitio ino ngunyuaga reke muonie juice ino ndiranywa engeiteka haha no njoe haha ngikonde na mukoroko na nyue no engeiteka haha ndingihihere no kanua ati ndikore na juice no yo no ni tondu haria yaiteka ti hake koguo ni njuga yo ni ora ndarikia kuhura uguo nengere muiritu wakwa ndimwire igana kuunja tondu indo icio itari cia gutio citiagiriire guikarania na cia gutio nikio kioro kihanene na mucii nikio kioro na kihingagwo na gigakwo hakio na gikahingwo tondu wira uria wiko ti wa gitio no riko ringiragwo ni anybody tondu indo iria ikuo ni cia gitio. By the way, aria mathiaga mabũrũri maria tumagaraga kitchen ndekoragwo yakĩtwo ta gũkũ Africa. Kitchen ni open uria ũrarugaga mũkĩonaga na mu Africa nĩ ũndũ woka no nginya hinge nĩgetha agaimwe eguga atia no open kitchen tondu wĩra ũrarutwo kũu no wagĩte. Let me come to this. Pastor Sa ũngĩthomera hau niĩ ndingĩhunjia rĩngĩ no kũrĩkia hakĩrĩ ũguo rĩ mundu angĩtheria aya kanitha ni mundu ari haha na niĩ ndaturorane uthiu no menye mundu urakũhenia ndendaga mũrorane. Mimi nataka tukabiliane macho kwa macho mundu uguo ati hakĩrĩ ũguo rĩ mundu angĩtheria atiganage na maundu reke tuthikahora mutungatĩri mundu angĩtheria rekei tucire haha
Tukwaragia horo wa mundu kana indo. Kanitha nĩ tũcirei. Tukwaragia horo wake. Atuĩka mundu atia. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Ũguo indo iria tũgwĩtaga indo ciuma mũndũ. Ũguo Grace tiuma indo ciuma mũndũ. Rĩu gĩtĩkiei inyuĩ mwe haha kũrĩ andũ mahana thahabu, kũrĩ mahana bronze, kũrĩ marĩa plastic, kũrĩ a nylon. Ndũrĩ wona ũkinyĩte handũ kaheo kanyamu kega biũ tuge waheo kanyamu tagaka no ningĩ tondũ ndĩrenda gũkuo ũkaigua woria tũgũikia ha andũ magathiũrũrũka nyũmba othe magĩetha paper bag ĩgĩire value, ĩgĩire gethwo ĩkoneka handũ ũkaigua mauga rehe thank you. Kwaja imagine mũndũ kinya heo paper bag akauga thank you. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa kũgira thank you. No nĩ tondũ nĩ kĩagĩa va rĩu nĩ thank you. Ona gũkũ kanitha kũrĩ andũ mahana ũũ o nĩ agũtũkuĩra tũindo na kĩu ndaikia hau kĩbeti kũrĩ mahana ũũ thĩinĩ wa gũkua indo hau thĩinĩ cia thahabu ci thĩinĩ hena currency hena ngiri hena kĩ no matinekua makuo na gaka ta gĩciria ikanitha rĩrĩa we ũrona ta wĩ wa tũhũ nyũmba-inĩ ya Ngai ũririkanaga wĩ wa bata mũno, wĩ wa bata mũno. Rĩrĩa ũrona ta wĩ wa tũhũ itũũra ũririkanaga wĩ wa bata mũno. Kwĩ mũthenya itũũra rĩu rĩgakorwo thĩna warĩo nĩwe only, nĩwe tu ũngĩrĩteithia, nĩwe gaka tu, nĩwe kapipa gaka. Neighborhood harĩa ũikaraga arata arĩa mũceraga nao no korwo ndũngĩrĩha mbiru rĩrĩa mũrarĩa na mũranyua, no kwĩ mũthenya we magakira mauge haha nĩ tũhũrĩre Grace rĩu no ũngĩtũkwa haha rĩu tiru ndũngĩhaha tũrĩrutwo nĩ SK atĩ nĩ wĩtu rĩtu tũrĩa twa kanitha tũtwini tamenya no tũngĩhonokia andũ rĩu agĩkorwo iruga igima kwagire mũndũ ũngĩmahonokia ũtuĩka no Danieli makĩmũkora mũciĩ na gĩ-t-shirt gĩa gĩthurano. Nyona Danieli ahurũkĩte handũ mũciĩ-inĩ ũguo na gĩ-t-shirt kĩandĩkĩtwo ODM tondũ hĩndĩ arĩkia gũtũgũta akorwo rĩtwo nĩwe twagĩra kwĩna maandĩko me rũthingo-inĩ maremire gũtaũrĩka. Can you imagine ũgakinyĩrĩra hĩndĩ nĩkĩo Officer James auga atĩrĩrĩ gũkĩrĩ ũguo rĩ mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, atigane na maũndũ morimũ, utigane na argument na ndereti na irĩra na gũte time na mũhahe no rimũ na maũndũ ma gũgũconora na ma gũgũconorithia, utigane na maũndũ matarĩ ma gĩtĩo rĩ no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, no ũtuĩke ta imagine ũguo nĩ kuga kũrĩ ũndũ kũngĩũka tissue ĩtuĩke ngacibũ ĩngĩgĩa hakiri. Haya atĩ mũndũ agĩtigana maũndũ marĩa matarĩ ma gĩtĩo no atuĩke kĩndũ gĩa gũtĩo. Ũguo kĩbiriti rĩrĩa gĩkagĩa mũtwe gĩtigacoka kũrekio thĩ, rĩrĩa gĩkamenya no gĩcine gũkũ gwa ta rĩu nyũmba ĩno ĩrabatara mĩguĩ ĩigana ya kĩbiriti na nĩwe kĩbiriti nĩ ĩgethagwo nyũmba gĩkaga to gĩtihetwo gĩtĩo. Mũthenya ũrĩa kĩbiriti gĩkaria kĩna hau kiuge kĩna hau rungu kiuge inyue ndauma haha gũtirĩ mũndũ ũngĩgathaka nakĩo rĩngĩ. Ũguo mũthakaga naniĩ mũkarutwo gũkũ mwĩ mũcura ngũmũmundia mũkonganio gũkũ mwĩ mũhu, mũtirĩ mũndũ ũngĩgathaka na no tondũ gĩtiũĩ kĩringagwo nginya ona kĩngĩgĩcina estate ng'ima nginya gĩgĩikaragĩrwo gĩkamondoka ũguo nginya kurĩrwo kĩ handũ gĩikairio gĩkaurĩrwo ũhoti wake ũgathira nginya gũthũa gũtũ. Ka imagine niĩ kone ni mũguĩ mũngĩthũa ng'ambe tũthũ mũgĩe mũtwe no rĩu nĩ ũndũ wa kũnyararwo gĩkagwo ũguo tũgĩbinji no ũcio tiguo wĩra wakĩo. Nĩkĩo mũrerwo atĩrĩrĩ no ko thaa ici we situation ĩrĩo rĩ nĩ ũndũ we ndũĩũĩ hujajijua na nĩkĩo gũkinyaga mũndũ reke ngwĩre Pastor Mũrĩithi akoya thimũ ũguo arata amwe ũka delete one after the other delete na ngĩ block atĩ mũtikona na tondũ nĩ ta wĩ kĩbiriti nguo-inĩ, nĩ ta wĩ kĩbiriti yani hujui maana yako, hujui maana yako kabisa. Na ndũgetĩkĩre kuga atĩ no ume mawĩra-inĩ matarĩ ma gĩtĩo ũtuo
mutuo wa gitio niko kwira atiriri na utige guikara maisha mathabuni thabuni rutungata mwega muno but the more uratungata the more urathira finally ukoraga nduri hono horo aku kariganira kuri andu mathireira wira-ini matire faida gutire undu wekire no gutheria andu githeria andu ugithira turaga tuaga andu atheru ugathira. You must tell God today, Pastor Sir. Kindu kiamure o kira kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Ta imagine teno tuke kindu kia bata kiamure kiagiriire mwene nyumba arutage wira nakio. Na kiria kihaririirio wira o wothe mwega. Na kiria tamenya nginya ciana mucie wothe we ciana na ni muthuri na mutumia ciana ni cio kindu kia nyina na cio kindu kia ithe. Na ni meranaga mtakosana na mama. Hiyo ni vitu ya dadi. Ni moindo iria njikirire. Ati ta imagine na ndira murugu na kunyiha konene ndibere ya Ngai ati unginyiha witherie nginya we muthinikanie nginya we wonekaga utari kiene nginya we hana thabuni Ngai no agaruranie na gutue kindu kiamure ya kurutaga wira na mwene nyumba. May God ordain you today. I say may God ordain you today. Aria marathinikanitie marutaga mawira ma toho. May God ordain you today for a honorable work. May God ordain me today and make me a vessel of honor, an ordained vessel for the good use of the owner of the house. Uganage koyo duagai kedo kiamu